Kiuma kiroko gikuiyirwo ni gikeno ni aikaria Githurai riria utungata wa Tatu uri no nyitaniri na Kameme TV utwikanirie itura riu kuria athii aria mauma bathi ni yothe ingirirwo ni aruti a wira a kambuni ino hamwe na amemerekia Kameme TV mekurihagirwo tigiti wao na oho gutukwo na iheo cia t-shirt. Sasa ule ujumbe mzuri ni kwamba hii basi leo imebahatika, hakuna mtu atalipa fare mpaka town. Utungata wa Tatu urabatara mundu gukorwo ari utungata-ini wa thimu wa Safaricom kuria arahuthira M-Pesa kwiyandikithia utungata-ini uyu. Guthaka tatua uraigia thiini wa M-Pesa ukandika 150 ugacoka ugekira muigana wa mbeca iria kwenda ihurithanio maita mathatu, ugacoka ugekira your 3 lucky numbers kana mbeca ciaku cia munyaka, ugacoka ugekira mbeca iria kwenda ihurithanio maita magana mathatu, na wona mahotana maita meri ma draw ukaheo bonus ya ciringi 100,000. Oho athii aya mauma na mweke wa kwihotanira bonathi ya ciringi 100,000 agikorwo mundu ni ekuhotanaga maita meri hari draw 2 iria igwikagwo o imwe thutha wa ithaa. Gete nderithiria Kameme TV, Njita Kamau wa Mwangi.